Nĩ kĩharo-inĩ gĩa Kasarani gũkũ Nairobi. Nĩkuo mũcemanio wa mũthia wa kambĩini cia Azimio ũtabanirio. Mũhũranĩri wa ũpresident na ngwatanĩro ya Azimio Raila Odinga agĩcoka gũkũ mĩeri 8 kuma rĩrĩa anĩrĩire kĩoneki gĩake gĩa kũhĩtahĩtanĩra gĩturwa gĩkĩ na mathaa matakĩrĩte 72 mbere ya gĩthurano kĩnene gĩtabanĩtio. Raila aingĩrire thĩinĩ wa kĩharo gĩkĩ na mũrurumo mũnene, nakĩo kĩrĩndĩ gĩkĩ kĩa arũmĩrĩri ake arĩa magwĩkinyĩtie gũkũ makĩonekana kũmũnyotera, no mũno makĩria makĩenda kũigua kĩĩranĩro gĩake kĩa ũrĩa ekũgacĩrithia mĩtũrĩre yao angĩkahota. Na rĩrĩa Raila aheirwo kanya, ndauma na ũkunderu wa ciĩranĩro. In the first 100 days, my government will begin paying 6,000 shillings to families living below the poverty line. Raila o rĩngĩ akĩonania ũcamba wa gũkorwo eharĩirie kũhĩtana na ungumania bũrũri-inĩ ũrĩa kũringana nake wanangagĩra Kenya ciringi birioni 800 oro mwaka. 800 billion shillings is twice the economy of two of our neighbors in the East African community. Who do you feel is best qualified to dismantle this cartel of thieves? Na ũyũ warĩ mũthenya wa mũico kũhũra kambĩini kũringana na karenda ya ithurano. Raila nĩeranĩire mũbango wake wa kwenda bũrũri ũikare na thayũ gũtakũmakania kana nĩakahota kana ndakahota, akiuga atĩ wendo wake kũrĩ bũrũri wanatũma eheane na njĩra itiganĩte, akĩheana ngerekano ya ũrĩa anetha kũnina ndũgamano ya kĩũteti gatagatĩ gake na President Daniel Moi, Mwai wa Kibaki na Uhuru wa Kenyatta kũgerera ngeithi. I want to assure Kenyans that we will continue with this handshake doctrine, the doctrine of unclenching the fist for the sake of Kenya. I will shake the hand of my rivals and pay the political price if I have to. I will shake their hand if I win, and I will shake their hand if I don't. Nĩ gũkoretwo na wagagu gatagatĩ ka ahũranĩri anene a gĩturwa kĩa ũpresident wĩgiĩ aikia a kura kwaga gũkeyumĩria mũthĩ wa gĩthurano, na atongoria matiganĩte gũkũ nĩ mathingatire a Kenya kwaga gũkang'athĩria gĩthurano gĩkĩ. On Tuesday, we complete what we started on Sabasaba Day, and destiny has appointed the 7th multi-party election at the date of this completion. Hamwe na ũguo, atongoria nĩ monanĩtie mwĩhoko mũnene wa Raila arĩ ta president, makiuga bũrũri nĩ ũkũgĩa na mogarũrũku. Mũcemanio wa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ wakinyia mũthia ihinda rĩa mĩeri 2 rĩa kambĩini nditũ gũkũ bũrũri-inĩ, na rĩu gatũrũ ka ũhoro nĩ mũthenya wa kerĩ kiumia gĩũkĩte rĩrĩa Akenya magatuithania nĩ irĩkũ njĩru na nĩ irĩkũ njĩthĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma kĩharo-inĩ gĩa Kasarani, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngonjiri.